Na nĩ aratwĩrire mũnene ti mũrwaru, mũnene e sawa, e chonjo. Koguo ndĩrenda na gĩtĩo gĩkĩ Kajim ũke ũtwĩtĩre Ndama nĩgetha atwĩtĩre waziri, na rĩu nake Ndama nĩ egũtũ recognize Anita nĩ ũndũ wa speech ya mũndũ ũgwĩtwo Sabina Chege. Asanti. Kajim. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu. Asante. Tupigie Koge makofi tafadhali. Thank you muno Koge. Na tondu Karangu andu aingi ni maragia muno na ringi mundu akaga ku appreciate. Ndenda ka Koge urugame. Waziri Koge uyu niwe watureheire Ndama. Niguo kana ni maheni? Everyone tutioĩ Ndama, by the way. We are talking about 3 years ago. Na nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩyo Ndama mũndũ ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra nake arĩ Gathee wa Njeri. In fact, I think Gathee wa Njeri nĩwe warĩ wa mbere. Na Kogi akĩũka akĩndwara kwĩ Ndama, agĩcoka agĩtwara Karangũ. And from that time, nĩ hinya mũno matukũ marĩa tũraikara ũgakora he mũndũ ũngĩgwĩtĩra wĩra. Kwa hivyo let us appreciate Kogi tafadhali. Na angĩkorwo kũrĩ ona chance ingĩ Kogi, andũ nĩ aingĩ mũno na nĩ wĩra magĩte, no extend that olive branch and we really, really appreciate you. Now, ladies and gentlemen, it is my absolute pleasure to invite the lady of the moment. Ndahoya na gĩtĩo gĩothe, tũrũgame na gĩtĩo, tũrũgame, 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 tũrũgame tafadhali. Ũngĩona mũndũ ũtararũgama na egũkĩte birthday ya Ndama, no gũkorwo ndarakenerera ũhoro ũcio. Kwa hivyo DJ, sijui kama uko tayari, sijui kama uko tayari, uko tayari tulete our guest of honor ũrĩa ũtũmire tũtige maũndũ maya mothe, tũtige toro witũ, amwe itũ twĩna kana kanini, twamatiga nĩgetha tũke to celebrate an icon. Najua pasi uko hapa na in the next few hours utakuwa church ukiomba, then uingie service. Thank you so much. Now, ladies and gentlemen, wapi makofi ya Madam Boss Damaris Muriithi. Wapi makofi ya kila mtu. Wapi makofi ya Dama. DJ. Sasa naomba tusimame hivyo. Our guest of honor nĩ egũtwĩra kana ekwaria tũrũgamĩte kana ekwaria tũikarĩte thĩ. Ĩtiguo? Karibu sana. Thank you so much. MC of the day, tuikare ithe. Tũtingĩrũgamia nginya waziri witũ, tũrũgamie Kamau wa Mĩguĩ. Ti wega. Thank you so much. Bwana sifiwe. Nĩkĩ Karangũ ũrandora ta itarĩ mũhonoku? Bwana asifiwe. Mamenye Bwana asifiwe, tũgathaga Ngai either wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku. Nĩguo? Bwana asifiwe. God is good and all the time. Yeah, thank you so much everyone for coming. First of all, nyambe njokerie aruti akwa a wĩra ngatho nĩ gũkorwo me gũkũ na tũcerekeagĩra birthday yakwa na aruti akwa wĩra, because ndingĩta arata akwa kũndũ tũthiĩ tũcereke aruti akwa a wĩra matarĩ ho, nao nĩo matindaga nduka-inĩ magĩthũkũma. Nĩ wega kweli? And to the CEOs arĩa me gũkũ, mũthome o kaũndũ. I know Simon Kabu, Bonfire, ngoretwo ngĩ travel na Bonfire for a very long time. Actually, twambe tũtige hau aruti a wĩra. Kũndũ guothe ngoretwo ngĩthiĩ nja wa bũrũri, Since 2016 ngoretwo ngĩ travel na Bonfire Adventure. It's the best best discounts, onokorwo ti hĩndĩ ciothe postaga kana ngathi kũndũ ngauga it's through Bonfire. I have been traveling through them. Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na kũu nja ndĩrahũthĩrĩte Bonfire Adventure. You are doing an amazing job. May God bless you and you are going far. Ndahũthĩra Bonfire tondũ I know how you do with your staffs. You appreciate them. Ona John, ona Mũragi uma haha, nĩ gũcerekea na staff ake. John, I appreciate you. Thank you for the present. I don't take it for granted. Ngai wa muoyo, Ngai wa muoyo akũrathime. Ngugaga cerekeaga na staff akwa tondũ acio nĩo matindaga magĩthũkũma, so makaigua ndĩ gũkũ atĩ five star hotel tũkĩenjoy na arata akwa matarĩ ho. Nĩ gĩtĩo kweri? Nĩ wega kweri? That is very bad. So tũtingĩtĩkĩra, no nginya tũkamahe first priority. I appreciate you. Nĩ wĩra mwega mũrutaga na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mũndutagĩra wĩra. To my friends, the investors who are here, acio mathiĩ na arĩa me gũkũ, I appreciate you. Nĩ kũmwĩtana mũgetĩka. I know amwe matinahota gũka, andũ aingĩ matinahota gũka, but for few acio mahota gũka, I don't take it for granted. I appreciate tondũ no wĩte andũ na ũkore gũkũ wĩ wika ũiname ngoro. So nginya gwĩtĩkwo nĩ arata aku na your friends, it's a great honor na I appreciate big time. Andũ arĩa mabanga mũthenya wa ũmũthĩ, Mama Keboaz, you are just, you are an amazing woman. You did a very good job yesterday na I appreciate also, na ndaiguire ndakena mũno. Tiga gũtinda ũgĩtindanĩra na acio maraugire atĩ 10 10% ati negative comments. No, ndũgatindanĩra na acio. Nowadays we don't rely on negative things, we focus on positivity, right? Aikorwo he aikorwo niĩ no ndore negativity no nguire, but I don't care about negativity. We focus on positivities and we go, tondũ twĩ hau gũ focus. Ũngĩ focus on, a on negativity nĩ gũcoka ũcokaga thutha, but ukifocus on positivity unaenda mbele. So thank you mũno, cause you know how to pay it back. Ngai wa muoyo akũrathime na your friends arĩa marakũnyitire guoko mũreka kaũndũ kau. Ti kaũndũ kanini, nĩ ũndũ ũrarĩ ũndũ mũnene. Ndirĩ ndona ũguo a girl from Subukia kũrĩa kĩanda sana kwĩona harĩa super highway. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania mũno. Ndĩraiguire ndahotwo nĩ wendo wanyu. Ũcio nĩ wendo mũnene mũno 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 mũno. Ndacokia ngatho mũno. Waziri witũ Moses Kuria, thank you so much for honoring my invite, na ngacokia ngatho mũno. My pastor, Pastor Tim Mwangi, thank you so much for coming and your team. Onokorwo Karago nĩ ahinyĩrĩrĩka, ajaelewa sana, but tũgũgĩka atĩa? Ithuĩ tithuĩ twamwĩrire aciarirwo kũrĩa kĩrĩa-inĩ na age gũthoma. So Karango, pole sana. Next time niĩ tũgagwĩtĩra tũgetwo ũcio wa gĩthũngũ, so nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩbanga. All my friends Kasoro, asante sana kwa kukuja. Thank you for honoring my invite. CEO wa Baraka Smile, thank you mũno. Ingĩtinda haha no appreciate everything. Ndĩrona andũ aingĩ mũno. Nĩ ndĩrona chairman wa business association kũrĩa mwena wa taũni CBD, ndĩramona mũno Mwas na arĩa angĩ investor ya taũni. Bado nĩ tũnyitanagĩra na ithuĩ na gũkorwo nginya kũrĩa ũrarutĩra wĩra nĩ mũranyitanĩra na andũ arĩa me kũu. It's just good. So I appreciate everyone for coming. Happy birthday to me. Niĩ ndacerekea birthday kuma o mũthenya wa Sunday. Karango tauga nĩ gũcerekea o mũthenya, nĩ gũcerekea. Ona tauga rũciũ no birthday, twĩna ũhoti wa kũmĩka, ithuĩ no tũkũmĩka nĩguo, because gũciarwo ti kawaida. So nĩ wega mũndũ agacerekea na agakenerera aini aitũ arĩa moka mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa mathiĩ na arĩa matanahota gũka. Othe nĩ arata akwa. Niĩ nyitaga andũ othe marĩa arata akwa, cause I respect each and everyone regardless of level yake kana harĩa arĩ kana ũrĩa ũreka. Andũ othe nĩ arata akwa. Nĩguo thank you mũno inyuothe nĩ gũka. I think nĩ ndamũcokeria ngatho mũno, onokorwo ndinahota gũcokeria othe. Thank you so much, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Before njĩte waziri witũ, reke nyambe njĩte Anita atwĩre ũrĩa ekaga na agĩtũhe ndũmĩrĩri ya maitũ wa kũrĩa Murang'a egwĩtwo Sabina. I think nĩ acererwo nĩ gũka. From there, waziri witũ atwarĩrie hanini.